Yo, that's a boy. Paul Muriti, ulionanagio ni andũ a Naikuru ta mti mkavu na agĩcoka kũheo rĩtwa Mapangala-inĩ ya Kenya thutha wake kuonekana akĩmemia borithi na rũhiũ, nĩ aikĩtio ngono na akakinyio igoti-inĩ. Mapangala arĩ ũmwe wa arũrũngani arĩa maumĩrĩte kũmenereria kũragwo kwa mũndũ ũmwe nĩ borithi mwena wa London Naikuru. Rĩu athitangĩtwo na ihĩtia rĩa kũingĩra mĩrũrũngano arĩ na matharaita mũgarũ wa watho. Na andũ nĩ magĩũkĩte comment section ta Joseph Kabugo nĩ acangĩire akauga woi na ndagagĩthiĩ kũhũra rũthingo hendi. Nake Mary Njeri akinasiende kujigongesha ukuta. Edgar Njagi nake niugĩte honestly huyu anaulizwa nini? CBD walikuwa na rungu na mawe, waliwekwa ndani, mwenye alikuwa na bunduki na huyu wapanga. Nani dangerous? Kama huyu waezi kosa kuona makosa. Na Jude Wanjiku niugĩte ukuta huko isikue ngumu kama ya Central Police. Wacha wa Uganda wakuje maandamano Kenya, si mmoja wao. Asikubali kujigongesha. Nake Moses Kimnyajui augĩte Fangari naguo no nĩ atĩ nĩ thara wa ng'ombe atuaga hau akĩigua mbu. Mapangala we makosa. Mapangala arauga atĩ mwena wake.